We mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Linet Wanjirũ. Linet Wanjirũ. Linet Wanjirũ nĩ ũrĩ woka gũkũ gwa Kameme kaĩ kwa mũingĩ rĩngĩ? Nĩ ndokĩte last Saturday but one. Nĩ wokĩte? Alright. Nĩkĩ gĩa kũrehete gũkũ? Ndethaga. Na kuhĩrĩrie microphone. Ndethaga ciana citũ. Na andũ arĩa related na my mom. Mamu wanyu etagwo Veronica Wambui. Veronica Wambui. Kana Wathĩng'a rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo. Veronica Wambui kana Wathĩng'a. Mamu wanyu eho? Nĩakuire. Koguo nĩakuire. Ngũria kĩũria na ũnjokerie wega. Veronica Wathĩng'a rĩ kana Wambui rĩ he mũndũ wao ũĩ? Arĩa ndoĩ nĩ step sister ciake na step brother no andũ ao ndimoĩ. Andũ ao atĩa? Rĩu step rĩ nĩ kuuga atĩa? Rĩu harĩ we? Mami ũngĩ. Mamu wao ũngĩ. Cũcũ wao ũcio ũngĩ. No cũcũ wa andũ a cũcũ wanyu wa mamu wao ndomoĩ? Onao? Ona ũmwe. Alright. Koguo rĩu tũretha ciana cianyu na andũ acio. We rĩu rĩ haya mwana wa mbere ũrĩa tũretha? Faith Wangui. Faith Wangui. Joseph Maina. Joseph Maina. Na Nyawĩra. Nyawĩra. Na Lea Wanjirũ. Lea. Na Gatimũ. Gatimũ. Haya, we nĩwe warĩ mũkũrũ? Niĩ nĩ mũnene. We nĩwe mũnene? Nũũ mũnini haha? Nĩ Gatimũ. Gatimũ agacokwo nũũ rĩu tumĩte na thutha? Gatimũ acokete ũ? Niĩ nĩ mũnene, hagacoka Wangui, hagacoka Maina, hagacoka Wanjirũ na Nyawĩra. Gatimũ nĩwe arigĩrĩirie. Wanjirũ na Nyawĩra. Koguo rĩu Nyawĩra na Gatimũ nĩo marĩ anini. Lea na Gatimũ nĩo marĩ anini. Okay. Rĩu rĩ Gatimũ nĩ wa 19 cigana? Kana wa 2000 Haya. Niĩ ndingĩmenya. Koguo agĩkorwo na ta mĩaka igana Gatimũ? No akorirwo kĩndũ 7. 7 years. Lea? Tuge nĩ mabuatanĩte. Koguo ti andũ agima? Nũũ ũrona haha nũũ mũgima rĩu tiga we? Wangui nĩ mũnene na Maina nĩ mũnene. Ona Cirũngũ harĩa arĩ bado no mũnene rĩu. Ndoiga mũndũ wĩna gĩbandĩ. Faith Wangui ena gĩbandĩ, Maina ena gĩbandĩ. Ndiũĩ kana Maina ena gĩbandĩ. Nũũ watigĩte na gĩbandĩ? Wangui nĩ arĩ na gĩbandĩ. Haya, mwĩrĩgaine nao rĩ? Wangui nĩ ndamuonete hĩndĩ ya mathiko. Mena aya angĩ rĩu anini. Maina nĩwe itarĩ ndona. Mathiko marĩkũ? Ndumberi. Nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? I think ni 2015. 2015. Ndumberi kwao? Tũburi-inĩ. Tũburi-inĩ. No Maina ndoĩ nginya gaburi ka mamu wao. Maina ndamuonete 96 mũico. 2006 kana 96? 1996. Maina? Hĩndĩ waiganaga atĩa? Alikuwa tu mdogo. Wewe gũciarwo we warĩ? Ndagĩtarĩ nĩoragia mũndũ. I just guess. Wa guess tondũ ndũrĩ nĩũrĩ na gĩbandĩ? Gĩbandĩ kĩandĩkirwo rĩ? Iliandikwa 88. 1988 na no kũguess. Nĩũrĩ birth certificate? Alright. Waciarĩirwo kũ? Nyeri. Thibitarĩ? PGH. PGH. Haya. Rĩu thikũ ici matiang'aroigire kuoya birth certificate nĩ ũndũ mũhũthũ. Tondũ Ngai nĩarĩkũrathima onawe ũthiĩ rũraya kana ndũĩ no ũthiĩ? No thiĩ. Arĩa mathiaga makona na hĩa. Yona to ũthiĩ. Hĩni Ngai akĩrathimaga andũ. Kana nĩũkiraga ũguo ũkona Ngai no akũrathime na gwĩke maũndũ manene. Nĩwonaga ũguo? Biũ. Mũno. Wonaga atĩa? Ũkirĩtie ũguo? Nĩnyonaga Ngai no andathime. Na nĩkĩo ndĩroire hatua ya gwetha ciana citũ tondũ nĩndĩrona Ngai nĩekũndathima although
step sister yakwa step auntie ucio ni anjirire ciugo cia ruo akwirire atia tondu ndamwira uhoro wa kuboru ciana ndamuria uhoro wa ciana ri ngimuhurira thimu ngimuria tu kwa heshima tata riu mawatuire ciana citu ciurire o uguo tuhu akira ihe ni ngukai twarie na itho wange ciru ucio dadi twarie nake nginya weo tumenye kuria ciana ire tondu ndamurire ni thia kuri dadi akaga kuhe itho wange ci no ni dadi riu ucio woire ciana ucio woete ciana agastwara children's home tareke ngurie itho wange ci tondu ndagua wa mwita dadi ri niwe wari wa dadi niwe wari ni ritwa riria riu etagwo marurui so riu my auntie ndamuhurira thimu ngimuria ri anjiria atiri ni nguka tuboru ngimwira tata we wiho ri dadi no ukone kuni heshimu akuigue he handu ndamba guteo ni nungari tondu he karatathi nyandikira haha tucoke thutha dadi uyu nu hari dadi ri etagwo Njoroge ritwa riake no nikini mamu wi dadi uria wokire akihikia my mom guku Nairobi ri ni cousin yake ni cousin ya Njoroge ni ndanyita riu ri ko when children's home rike matwarirwo asa riu my auntie niwe ndendaga tuboru nake ciugo iria njiririe njuririe ndiretha ciana ndiciheke na ndire na gia gucihe undu ringira kuga ni ati o mundu ni ari kihoto gia kumenya na heka undu nungani ni turiga gwika rugano rwa ciana ciho mwana wiho wathiri agitwarwo Barnardos mwana ucio agitwarwo na kuria atwarirwo ona ciari matiamenyithirio ni tondu ni hari gatendance ga mundu wena thina ndirenda kuga nginya family ini na urore wega we ona tuthikiria na we atwirorera mundu wena thina mucie nginya eko niwe mukuru kwiragwo riu acio nio makoma magithambia indo hindi akwina ageni aya ageko nginya mundu ni munini na ni arokire na kiria na ga pro box gake ena kaido na kena buti riu ina indo mundu ucio nio heagwo first priority nginya ugatuika ati anga ndingithinjwa ngatare kuo kworio kaundu. It is very very unfair. Uhoro ucio wambiririe mucie wa ku discriminate mundu utari kindu kuma mucie uhoro gathie uthiete uguo nginya society ini ona mandiko moigaga ati muthini ona eko ena point thini wa proverb ati eko ena point ndengeiguo ni mundu tondu uragio riu urakiuga ati riu in fact mundu ni okirithagia gite mundu mukuru mundu munini wena mbia agicigira nikio njiraga Ngai akihe mbia tondu niguo gukihana riu guku mundu ena kaci ni ukoragwo wi sojo nakwiraga no ngari ndoragio ni mundu anjuragia atiri na ni mundu witu akandora uguo ena tumaitho to akanjuria ewe mwana kaugire wi wau akimwira atiri ni te wagicea Ngai ni makaria asaga ko kaide mwana kaugire wi wau manigi gacokera ringi nguire riu muvi ndanginjuria ndi wau na nikio ndiroiga Ngai witu no turathimana. It is very unfair ciana kana mundu athina tuagwo ndari right wina right ya kumenya ciana ciaku kiria gitumire ngurehe guku wina right cia kumenya ciana cianyu ikoragwo ku na no wina cio to hamwe to no wandeheire kesi iyo na uguo niguo ndirenda wina right ona ko nduri kindu no ri coko gi na nikio rona nyungari ciana ikioywo igathie ikedio igathie gatwaro kundu tondu muciari icio ndari na hinya. It's very very unfair. Na hesifu sub chief ndenda kwariria wa kuria kundu gugwitwo Kirigiti sub chief wa Kirigiti ni njui ni urutaga wira mwega wa thirikari na ni wigaga indo iria ringi cia korwo itamenyekete ni ciau indo no riu wina mwana wiho mwana sub chief wa kuria kundu gugwitwo Kirigiti wina mwana na mwana ucio ciro ucio ni tukoretwo twina kesi yo ya mwana ucio ni turenda tumenye uma wa mwana ucio na no twende tuteithie ututhathaurire uhoro uyu tumenye mwana ucio muonanire nake atia mwana wa murutire ku mwana ni muciari ni ari na right ya kumenya mwana wake ona mwana ni ari na right ya kumenya muciari wake kuria ari koguo sub chief wa kurugwitwo Kirigiti na gitio kinene muno ni gwenda turanirie nawe niguo ni turagubatara guku gwa kameme kayo ka muingi utherie uhora ucio tumenye mwana ucio wa Kirigiti kuria athire na wathire atia undu ucio ni gwenda twiki ati
gutire mundu ta ena right yake guku thi na especially mwana pass riu ri no garirire da era mwale wa ithe witu oke aikare ro haha tondu ino muthenya wa umuthi tukuruta wira uyu na njira na utiganu no mbere yo ni ngwenda kwamba gukuririkania ati Dhahabu Land Limited mena broti kuria mwena wa Sagana ni haria junction ya guthie Mwea haria hetagwo VI kana PI ni njui ni mkuwe gataoni karia getagwo VI no ni PI police inspection no riu andu ako ni undu wa riu mai maria mundu akinyuaga handu ha pio kwa igavi riu hetagwo VI na niguo tukuheta hena broti urenderio ni Dhahabu Land Limited 50 by 100 thogora wa ciringi 399 ria ciringi 100 icio ingi uri hage na mieri 6 oro mdogo ni thiini wa gated community kuga gated community ni kuga hena mugondo cio ni murigicirie kana ni muirigire bus kiu nikio gikuyukira kiega ni muirigire na hena kihingo kimwe kwa ni kuga kwena security mai na thitima ciekuo no renderio wega na thogora wa 399,000 weva fataraga mugunda mwena ucio phase 1 phase 2 ni yathirire riu phase 3 ihorenderio ni Dhahabu Land Limited na urenderio na thogora ucio ndakwira hura na beno 0711082110 muthenya wa muthi andu ni maratoro uthie kuona mugunda thione na title deeds ya phase 1 na phase 2 ne kaheanwo wiki ici giciukite either kindu gigwitwo ne gwenda amenyithio Dhahabu Land Limited ndumira kuhitukira 20014 Grace no nyende uthie ni confirm ile hau horo wigie open day unaweza tu apigia simu tujue ni 14th ama 21st uhoro wigie open day ya Dhahabu Land Limited na goririkanie 0707177177 0707177177 eyo neo namba area okuhura uthio kuonio mugunda muthenya wa umuthi no uthio wonio wa Sagana no uthio wonio wa Nanyuki na gutwarwo guthie na gucoka ni free of charge na refreshments thio kinyithia maguru maku wigwatore broti yaku ohorera ukuririkania ciringi citu 50 irathie na mundu umwe na ci hakuwe guthie ndona ndruwe hakuwe kurika nyandikira kiugo mucara uguo gikwandikitwo thiini wa Kameme TV ni ngwenda andu a graphics mwe harurukirie kiugo kiu mucara na kodi yayo wandika kiugo mucara ugatuma gwi 20971 ndika kiugo mucara utume gwi 20971 ndika kiugo mucara utume gwi 20971 na gwiciria ndeto ni roka oro riu na riu ni ndakorwo ni arata meguku na ni ngwenda good kiugo kiu uguo kihana riu ndikwenda uge ati anga maniare kirimbiwo anga kirudio apana ukwandika uguo kihana riu wandika uguo riu ni ugucoka wigirio thiini wa draw ukorwo wina mbeca itarathira kuma ciringi ciringi 50,000 Kenya shillings na reda riu andu aya maingira guku mundu egwete ritwa riake twambiriirie na muthuri ura we mwena uria we mwega no we mwega ringi fio horo waku mwega fio witagwo u nitagwo Anthony Njoroge witagwo Anthony Njoroge Njoroge umite ku nimite itura ria Maroroi ino haha o haha njui haha hauoi na ndonaga ni murekereirio gakamburo hanini ko nitwenderete muno Maroroi eku Erwa Sabu Maroroi Erwa Sabu ko kuaga ni kuroka wegega riu yanyu ni county yanyu ni roirwo ni thirikari nene Nairobi riu ngwiciria na gacigo kia andu ikio uyu woi tondu riu anga ni tugithinikire muno riu andu cineanwo cikare thirikari nene niguo tondu ngwiciria guku ngiri anga ni turateceka muno
ona mihuko ni yagire indo ucia thirikari nene riu ni kwamba ya suspend riu county ciothe magacokerio hindi imwe mamba monio riri wira uria ringi wira urutagwo tondu ringi ni kwaga ringi gukorwo ringi matiui kumenya uguo naguo Gothe na roho wa siasa muno ni kurakara tondu ni kuru gutire indo nginya ndawa gutire mathibitari na andu na tubara twathondekagwo tene ni makanjura maria makoragwo kuru ni twaremire riu na niguo maretwa manene ya gavana na maretwa maingi anyway riu we guku ndi guku ni uri woka guku ringi kuhitukira ni uri waingira ngirehe marono ndia batiri iguru batiri ndo ya hau ikarite ni uri waikara ringi ni kiama alright ndara ugeithia andu amarurui wa mbere o mwetu andu ageithia andu ingi wageithia mutumia wakwa ndakire no ndekeithia mutumia wakwa alright thank you so much etagwo Gladys Wangui thank you kitumikiria my sister na we mweno we na microphone we mwega ndi mwega uhoro waku ni mwega ndenda kuhiriria microphone kanwa-ini witagwo njitagwo Tabitha wa Ruguru Kionuhe Kionuhe mwiritu we haha ni umui mwiritu we haha ni ndimui haya my sister we njire etagwo Wajiro kuhiriria microphone Wajiro mutumio ni umui ndimui ni pole sana ni ageni make ngorerera ndigukwirite ageni megugiuka no ni magiuka uyu ni umui uyu no hariwe uyu ndingimwita aunt no ni step aunt haya ucio ni aunti muthurura we muico ni umui ndimui etagwo daddy okay daddy ucio ndigegwete ro uguo na ni uri gicoka ukinjirira tiro daddy muiritu ni umui ni ndimui na ndimui through mamu wao na ndimui ndamumenyerera mamu wakuire uguo ndimui makiria mamu wao no hariwe mamu wao ri mamu wao hindi rokire maruruire nguciria okite wira akwendia canga na hindi rokire marurui na moyani na my cousin na magikarania na hindi maikaranirie ri hindi ni guna mumenyire alright ne magikihikania ne maciarire kana ne ndigwa makioe maciacia na igiri no ru mutumia ucio ri ne ndigwa kire nginya my cousin no ciana icio ti ciake iciarero ni agia ndigwa kire nginya ti ciake koguo ni uria kiragwo githurano ni kiiye uguo kugite githurano mundu ndake ni iwo gucia giake ni giakirwo hindi yo hihi alright ndera ndadi wa bero gamerero hau tondu hende tondenda kwamba kumenyithia andu uhoro wigie open day ya Dhahabu Land Limited ndamenyithio ni mweri 14 niguo title deed ikaheanwo na nyambe nguririkanie ni Saturday ino wengi na no garika gwecia ni tugathie nawe wambe uthio kionagira tugathie haria mugundo uyu ndirakwira wi haria VI kana PI haria junction ya makutano ma Mwea niho title deed ikaheanwo angikorwo we ni wagurire phase 1 na phase 2 ya Sagana ugoka wiyire title yaku muthenya ucio andu makionagio mugundo phase 3 no radio 399,000 rihashiri ngiri na icio ingi uri hagio roka hora mieri 6 hora 0711 082110 0711 kana 0707 177 bas riu we eragwo twana ni twaku na ni twake na ti twakwa sorry eragwo ni twake na ugicoka ukirwo ti twake mathire ku riu ri riu ni ndo amathari cokia mathire ku ugiaka jajiri kiria nigetha ri rugano ruru wereke wega ndikiriria mundu gwitwo dadi riu ndirerwo kuringana ndagika iria ihana rito ni ndi gwita ri riu ndirenda ucokie kiurire kuringa ukihana ni ndi gwita riu tutaririe wega meho na mengumuranga ndiroria riri your cousin no na nyina woyo meho ina woni akuire cousin yeho marurui ungimuria kwiraga we ni ciake no cita ciake ndigwa kiragwo ni mutumia ucio wake atumia nio moe kuria ciana cio atumia nio makoma kimenya ciana kuria ciumite very simple haya tata riu rugano ruu ni urui rugano ruu ruothe ni ndirui tondu ni ndokire guku na tukiruta wira ucio na muthuri uyu witagwo Njoroge na mwiritu witagwo Lea na tugithika nyina microphone nduramenyitira haria tugithika nyina
na after that tugikara thi tukirikanira ciana tondu tigũcihota niĩ ngĩamba ngiuga no njoe igĩrĩ thiĩ nacio gwakwa ngĩhũrĩra mũrathuri wakwa akĩnjĩra tũtingĩhota ciana na iria twĩ nacio na mawĩra marĩa tũraruta kinyia hau Wanjiru Wanjiru nĩ okete kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmwĩta gũkũ nĩ tondũ ũtheri nĩ kĩndũ kĩega angĩmona na ũtheri nĩ kĩndũ kĩega Wanjiru nĩ okete na akanjĩra ciana ciake ciana ciao no ende kũmenya kũrĩa cirĩ na nĩ enda kũmenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ right no nyambe ndĩmwĩre ũguo mwekire nĩ gĩtĩo to mwekaga mwĩna ngoro njega githĩ tiguo ka tiguo ndani ũgĩtwara ciana wendaga ciana cione handũ cingĩkoma na cingĩthoma no he handũ hamwe tũtigĩtie o mũndũ every citizen ena right to information twĩ hamwe ndika nĩ tũranyita ũguo rĩu ũyũ no korwo ndarĩ kĩndũ kana nĩ atĩ ahana ena right ya information kũmenya atĩrĩrĩ ciana ciao rĩ tauga githĩ ndwĩ harĩa your brother na your sister ina githĩ mũtiũĩ reke no ũyũ amenye ciana ciake rĩ ciao rĩ harĩa irĩ rĩu rĩ daddy ciana watwarire ka maninyarĩ rĩu rĩ ngeka judge statement nĩgetha tũtwarane wega no tondũ wake no no gwetererwo rĩu hĩndĩ wengĩ Saturday wengĩ nĩ ũkandarĩria wega tondũ twĩna ndagĩka igĩrĩ tu ciana ciĩho na cithayũ ũguo noguo ngwendaga kũmenya ciana ciho cithayũ ona ciĩ thukuru ona ũcio ũngĩ form 4 kwanja form 4 ũcio wĩtagwo Rosemary Wanjiru ehe karisti karĩa kakaiyo Rosemary Wanjiru form 4 ũcio rĩu hakuhĩ kũrĩkia nĩ ndakona haya ũcio ũngĩ rĩu mokĩte matwaranĩtie ũcio ũngĩtagwo Stella Nyawĩra me hakuhĩ kũrĩkia koguo nĩ marathoma all right Wanjiru mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũma ndehe athuri aya nĩ tondũ nĩ ngwenda gũ solve case ĩyo na tũtingĩrahotire kũrehe ciana icio tondũ gwĩ thukuru nĩma gwĩ thukuru ũndũ ũrĩa ngwĩka na ndĩrenda kũmwĩhoa na gĩtĩo na haha ti cira ũrarĩ ho nĩ ũranyita ndani na kĩndũ kĩa mbere nyambe ndĩmũcokerie rĩu na ke nyambe ndũgame ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrutĩte no nyende mũrũgame ona inyuĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie kĩndũ kĩa mbere ndĩmũcokerie ngatho ndona we anga nĩ ũĩ maũndũ maya nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũndũ gwĩtwo Dadi kana Njoroge nĩ tondũ wa gũkorwo muoete ciana icio mũgacitwara harĩa hagĩrĩire no he handũ hamwe ingĩenda step ĩmwe tũtwarane nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra mwega ndinamwĩta haha tũcire kana mũrũe na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra Wanjiru ndũngĩahotire ciana icio kaba twari ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ndũngĩacihotire ona rĩu ndũngĩcihota twari ũhoro wa ma katiguo gĩciko gĩtwo gĩciko kũrĩu ngwenda we wĩke rĩ tũkwaria ta family kana ta arata we no gũthiĩ na nĩ ngakorwo ndĩho kana no ngari tũgathiĩ no marũa tũgũkwandĩkĩra nĩ ũrĩthiĩ wonio tũgathiĩ onio ciana nĩ irĩkũ katiguo gũtinda marũa gũtinda marũa no kũmũtwara gũtinda marũa ona angĩthiĩ kuo mwenyewe aigue atĩrĩrĩ angĩthiĩ kuo auge atĩrĩrĩ ndĩenda kuona ciana ciĩtagwo nona nĩekuonio nĩcio ici brother yake rĩ brother yake emũiga children's home emũiga rĩ araimire mũiga arerũmũraga harĩa ciana irĩ aroka raciona so it's very simple na ngwendaga manyarĩ kaũndũ kamwe tu ngwendaga mũirĩtu ũyũ auge atĩrĩrĩ kana twaikara thĩ nake na mwarĩ wa nyina wĩtagwo Wangui nĩ twarĩkanĩire ciana icio ithiĩ children home tondũ nĩoĩ gũtirĩ ũndũ atoĩ ona mũrang'o rĩu ndĩrenda mũkire inyuothe nĩ ndĩraria ndacihoria na tũtinoka cira na nĩ weka wega nĩ kuo tũtinoka kĩ nĩ mwaiguanĩire kĩndũ kĩrĩa tu ekwenda tu amenye nĩ kũ ĩtagwo atĩ children's home ĩyo tiwe akia njoria kĩũria nĩ tũkwĩte aboti nyambe jadi maninya twaje kwario tondũ manya aboti ũyũ ndatwa children home okie kũnjĩra nake ndĩmũtwara children's home ũyũ no ngari nyambe mũkire inyuothe mwambe mũkire inyuothe nginya we no ngari nĩ niĩ ndĩraria tũgwĩka atĩrĩrĩ we tũkwamba tũikare thĩ tũmenya kũrĩa children's home ĩrĩ athiĩ nĩ tũkamũtwara athiĩ one ciana nĩ irĩkũ nĩ icio ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ngwenda gũcokera nĩ mwarutire wĩra mwega tondũ we ndũngĩahotire ciana icio ona ndũngĩcihota
So the only thing she needs ni right of information, amenye kuria ciana ciao ire na ciro ci ni twarikia. Wanjiru wira ni wahete wa guthie kumenya uhoro wigie ciana cianyu kuria ire. Twina muthuri wi haha gwitwo Njoroge na mutumia wi haha, ndukambe kwaria ni nie ndiraria. Koguo ndura wiho, koguo ciana cianyu ni ciikaine haria ciri ciho na cie sawa, nawe no gutwaro gathie ni tugagutwarana na ugari ucio tondu ni atuheire wira tukwoni ni cio ici bas uhoro wiganire ciana ithie na mbere na guthoma ni ndiraria. Njoroge Ngai akurathime ni tondu watwarire ciana na Ngai akurathime na gwike wega. Haro wewe ngiri ona haro riu wewe ngiri thikiriria ndona nyita ndaiga haro wewe ngiri ni tugakorwo twina tukiria kanyama riu tukimenya ni muno makiria na tunyitane moko tuhoe o riu ni ciana icio ndicithere kinya birth certificate cire nyama wewe kire mundu rabatara kugurirwo nyama ndera hore tucokie ngatho tondu wira ni murutite mwega na tutikwenda tume guku andu mena ngoro tutire gukorwo twina njanjo ya muthemba uyu na twambe tuhoe tondu ni mukunidi Ngai amurathime na mwike wega tondu ndu wa wira ucio murutite. Na Wanjiru ni njui mumu understand oguo tu no netiga kwaragia ndeto cia mahe nike icio ingi ni tuguthie riu detho ni ndiraria na riu andu makihoya mbere ya Ngai matinegenaga retiguo turareria Ngai ni ndirahoya thiini wa ritu la Jesu Kristo twagucokeria ngatho twakwambania tondu wa family ici represented